mutungatiri ni akwa ngeria andu niki urauga andu igwa uria matindikaga andu rimwe ukarigwo ni mutungatiri ukaigwa riga mwathani agocokaga mundu ucio na kindu kingi githiirie wake arohetia akora ni muju wa bangi ndaigwa na guku ukaigwa ati anga mutungatiri wa guti mundu ni ondo na guku ukariga watiri ne bangi mundu ucio agikurita na mitugo iyo eni na ni aturite ndete kuhutia nyondo riu aturaka ni reire thagira haria agacawa ira nyondo akehutia wana magi mutungatiri ni anyita mundu ucio ndo yahuti akuraga oguo agakorera mitugo iyo agakorera mitugo iyo mutungatiri ni ahutia mundu ngi nyondo eni na ndi andu makauga mundu ucio nakoretwo na mitugo ya muthemba ucio nageke uguo niguo Jesu agoka Jesu agoka uguo muraga njira agoka agerire nyondo njira yo noreta mundu ungi urekira maguta agekira maguta ati ni maguta aratindika ati aratindika aratindika agikenaga amatonyagia kinya haria nigetha waingira mwiri-ini mateithie mwiri aratindika gutindika we ti kuhaka ati anga we ni maingire kinya haria uthamaki wa Ngai wonekane niguo ndakwira kwira matuire tugakinya turi arohu ni kuraya kwe mundu wira gakua ni kuraya na ti haha ni kuraihu na ti andu othe makahota ni amwe aria magatoria Ngai no tumuone no uria tukerana ri gutimenyeka ni atia ku andu makagurwo ni ihenja wera ora thiku ici wendu na nginya makanitha-ini riu nginya andu ni maracokeria tungatiri ndakugeithia murori wakwa njoke kunyitogeni thini wa tafari ta muthenya umuthi ni meyoko wakwa ni tinamba ko kigacira thini wa mundu maria mothe ukuretwo gika na kundu kuri guothe ukuretwo githi mundu maku mothe makuretwo makigacira ni njitwo gugu wa Karanja MC mubui wa bari ya marigura to mukire mwe kumagia muka wa Golden Palm ni kundu kuyo giko huruke na family yaku na arata aku na ngura muthenya muri cera nigetha wone maundu maria tukwiraga gicunje kia 54 kendra merogira TV no matiri ba subscribe turi na campaign subscribe the Facebook follow the TikTok to follow wa Karanja MC guothe nigetha tukotukia ni na njira njega tukurehagira tafari cia gutara ukuhigia na gukunia njira rimwe tukurehagira maundu maritu andu makoro makira thini wa uturo kwina ndogi moka kuiturura uku kwina ndogi moka ukena guku kindu kio gitumaga twitwo the Morio family, the only family with the positive vibes twina andu metagwo Train Africa we mwega mwiroreri wa tafarira ya gugu wa Karanja ritwa reko njitagwo Jimmy Kagoni kuma kure kwa Promito kuria tukwira no gugwakira turagwakira manyumba ma muthemba othe no muthi ni njerete guku gwa Train Africa mugunda-ini umwe wao renjirigite gucera mugunda-ini wao ndathiite kundu gwitagwo Miami Gardens na ngiona mugunda mwega muno hindi ndathiite kuonera customer umwe witu wendaga gwakirwo kuo akinjira thio nyone mugunda ucio uria kuhana umuthi ni njerete mugunda-ini wao mweru muno na ndindage na mweka wa gucera riria mararuguria mugunda ndi mugunda-ini uretwo Liberty Gardens guku mwena wa Matu handu hakuhi muno ndaumara haria rami-ini haria ndirorota ni ndirona nginyagia ngari ikihituka ndoka ndahituka uguo kwa MCA mheshimiwa wa guku ndoka uguo na ti hanene guku mena mugunda mwega muno makiria na tondu wira uria munene andu mangika ni wa gwakana na wa guteithania na wa kwiranira kindu kiega ni ngwenda kwirira mundu wiriragiria kugura mugunda gwa Train Africa ati haha hena mugunda mwega mugunda uyu ni flat mugunda uyu wina mai mari haha oguku kwa mheshimiwa na mugunda uyu wina red soil ni uramiona na ngimiorota uguo kwina red soil uyu ni mugunda mwega na ni mawirigite na mugunda uyu broti marendia otoria marendagia kuria Miami Gardens 350 ba 50 wona wekira deposit ya ciringi 100 magacoka magakuhe ihinda ria kuriha no makuhe mieri 3 na no makuhe mieri 6 aikoni kuriha deposit ya ciringi 100 ri mugunda wa 350 nitakuga atia watigia 250 nitakuwa ni ta 50 uririhaga o pole pole na nigucerete guku tondu rimwe ria ndikunogera wabici ni gutinda ngirora kuria BQ na drawings na structural na maundu macio mangi ni njukaga kwenda kwionera macoka makauga atiriri ungigura broti nya marakuhe mwe for free uguo no wigire broti 5 ni undu wa kugura nya nino nyende kuringiriria especially andu aria moe ni tumeragira tundu na customers aitu Promito aikoni urenda kuigithia handu
niĩ nĩ ngũkĩte gũkũ ndũgũbatara kuona rĩngĩ nĩ ndona na nĩ kũndũ kwega please no consider gwĩka ũguo namba ciao nĩ makoragwo mekĩrĩte haha ũguo atĩ no ũhote kũrũthĩrĩria akorwo nĩ ũretha kamũgũnda ndakũhithia kĩndũ kana hihi handũ ũngĩiga nginyagia tũbũri tarũ niĩ nĩ ngwĩriragĩria ngona atĩ no nyende nginyagia kũigaga kĩndũ ta tũbũri ũgacoka ũgoka ũkoe kana ona kũndũ gũkũ develop kwa mwecimu nĩ haha thutha ndona mĩciĩ igana ũna mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda mwega na ngwĩciria nĩ macagũra andũ aya nĩ macagũra mĩgũnda mĩega mũno nĩgetha atĩ ndũkũbatara gũtinda ũgĩciria atĩ maũndũ maingĩ maĩ marĩ gũkũ na thitima kĩhingo gĩkĩ makĩte na materials kuma oro gũkũ koguo ũngĩkenda ũkadevelop baadaye ndũgathĩnĩka mũno angĩkorwo nĩ wendaga kĩrĩa twĩtaga up country kana kind of country homes then haha nĩ handũ ũngĩconsider hega mũno Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega asanteni sana na ningĩ no wagatukũrigana nĩtagwo Mavahui Safaris marakwenĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa gũcera kũndũ ngũrani kĩndĩ gaka twĩna timu tũtwarĩte kũndũ gwĩtagwo Masai Mara mathiĩ makaone nyamũ mĩhĩrĩga yothe no Mavahui Safaris magũtwara kũndũ ngũrani no magũtware Mombatha no magũtware Nanyuki no magũtware Nairobi no magũtware Dubai no magũtware thĩ cia kũraya kũndũ guothe kũndũ ngũrani nĩgetha ũthiĩ ũgacere magũbangĩre thabarĩ modi ya transport ũgathiĩ kũrĩa ũgathiĩ gũkoma ĩko na batara tour guide kũrĩa guothe ũgabatara gũthiĩ ũcio nĩguo wĩra wa Mavahui Safaris ĩtĩkĩra kũmahũrĩra thimũ nĩgetha warani na CEO Mr. Ian kwatukira 0718 nĩgetha agũbange nĩgetha thabarĩ yaku ĩbangwo either nĩ December either nĩ January either nĩ ũrenda gũbanga gũthiĩ thabarĩ ani nake nĩgetha agũikie mbere na tũgacokia ngatho cia manya mũno karibu sana you cannot go in that speed in 2 1 na record bado aratwĩra tambũri go hena ka video ndirekĩrĩte tuthiĩte ũguo gwa train Africa tukĩina ũguo ngĩkĩra gathuti ũguo ngĩra mũndũ anyandĩke ondoka hapo na hiyo masuti ya takataka nĩ ũkwĩra tondũ rĩrĩ andũ matihanaine mũndũ ũrona hana bunda wĩkĩrĩte thuti andũ nĩ arumadi he nĩ gĩthukĩ rega kũrumwo eni gĩthukĩ wa nyoka biũ eni nake aragwa atũraga na shati imwe ta bunda Nonete kirite content ya ikira shati o imwe makiro funda wewe. Mundu kotona pesa nduwe tukohothirie. Na ne fadi uramuruga. Eni ugienda shati ingi. Eni. Ukona ngithia ngere kumura atiriri. Angikoni shati hana uguo uracokera uguo ri. Inguo ingi iria tutarona. Tiga tutumeciria ndakire uguo ndeida karimbo ga TikTok ndeina karimbo ga TikTok ri ngeina uguo ndera mwiritu ajandikira hau atiriri imba pole sisi wote tumeolewa eni ukira murugire ucio raruga ni takehena kaundu renda ni takehena kaundu kahithe hidden agenda ni uroneka uguo raruga ri tora urageri kumariria na ciiko icio wina cio kuonania tari gwetha uretha Nĩ takataka ida kahora ithuothe twĩna mĩciĩ andũ tiega andũ makoragwo mahana ũguo andũ makoragwo mahana ũguo na mĩtũrĩre yao ĩhana ũguo na ndũngĩhota kũmagarũra ecibũ wa gwitũ wĩrĩga kũria mwanake ũngĩ akamũria atĩrĩrĩ Maina kaĩ ng'ani athire kũ akĩmũria ng'ani ũrĩkũ Kimura yuria mura urutaga wira gucimbana niritwa ta gutuhe muheritwa ta Njoroge Maina kai Njoroge athire ku akimuria Njoroge uriku akimura yuria muracimbaga nake mabuti guku uria murarutaga wira ta ibaru na andu acio marutaga wira guo ta ibaru ni mathia mundu akorwo ati ni agucagia etagwo cannabis muona gathio kana gukiagira ona gaguco ukona ukwanyitana agacoka Nakauma Maina Njoroge athire ku agĩmũra atĩrĩ ni athimire kiro ni athimire kiro gwĩthima kiro nĩ kuga atĩa ni athimire kiro gwĩthima kiro nĩ kuga atĩa ni aitire tondũ curirie mũkanda-inĩ Andũ kwĩhita itete Maina mwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ arethimire kiro rango jesire nyingĩ mũno arĩa arutirwo rĩ nĩ athimire kiro na agĩcibũragia atĩa ti gwĩthima kiro gwĩthima kiro nĩ gwĩka atĩa nĩ aitire we nawe akamera kubafu nĩ wecibũ ta ũndũ ũranyita okĩte tu ta mũndũ wa kawaida
Angĩrwo nĩ mũndũ wa bangica. Mũndũ ũcio nĩ ethimire kiro. We ndũ na hena tũthuri wa Gĩthĩgĩ na ũkũ barabara wa Mũgeithia mũthee. Thee nĩ thoguo. Eni. Na wamuria kawa njokerio ũguo nĩ gĩthiĩ ũkoria nyũkwa. Nĩ twatũra na nyũkwa. Yani athuri maragia ũru biũ. Ndũngĩthi kũria mamu wanyu. Tondũ mũndũ ũcio kuma tene akũrĩte atĩa? Akũrĩte ũguo. Kuma mũnini rĩ, ti wa mĩtugo mĩega. Ona mĩtugo ya akũrĩte onayo, ona kwaria kuo akũrĩte onakuo. Koguo ti kuga atĩ nĩ egũcenjia. Ndũngĩmũcenjia. Agĩkũra. Ona mũtungatĩri gwĩkora mũtungatĩri ũhana ũguo. Ĩndi. Tondũ rĩu rĩ, kuma kĩhĩ. Akũrĩte kĩhĩ kĩũru. Agĩũka agĩkũra airĩtu makĩmũra nĩ ũhana kũhunjia. Nĩ tũrahunjia. No hunjie. Nĩ ũndũ wa ũrimũ wake kwĩrwo no ũguo tu. Akiuga nĩ ũtuka mũtungatĩri. Nĩ akũhang'eria andũ. Nĩkĩo ũrauga ndũigua ũrĩa matindĩkaga andũ rĩmwe. Ũkarigwo nĩ mũtungatĩri. Ũkaigua rĩga mwathani agocokaga mũndũ ũcio na kĩndũ kĩngĩ gĩthĩirie wake. Arohetia akora nĩ mũnyu wa bangi. Ndaigua na ũkũ ũkaigua atĩ angako mũtungatĩri wa guti mũndũ nĩ ondora gũkũ. Ũkariga watĩrĩ. Mũndũ ũcio agĩkũrĩte na mĩtugo ĩyo. Ĩni. Na nĩ atũrĩte ndete kũhutia nyondo rĩu. Rĩu atũraga kanitha-inĩ ethagĩra harĩa agacabarĩra nyondo. Akĩhutia. Rĩu andũ mũtungatĩri nĩ anyita mũndũ nyondo. Nĩahutia. Makũraga ũguo, agakora na mĩtugo ĩyo, agakora na mĩtugo ĩyo. Mũtungatĩri nĩ ahutia mũndũ ũngĩ nyondo. Ĩni. Na nĩ andũ makauga mũndũ ũcio nakoretwo na mĩtugo ya mũthemba ũcio. Na agake, ũguo nĩguo Jesũ agoka. Jesũ agoka ũguo. Mũraga njĩra agoka agerire nyondo. Njĩra ĩyo. Nonete mũndũ ũngĩ ũrekĩra maguta. Agekĩra maguta atĩ nĩ maguta aratindĩka. Atĩ aratindĩka. Aratindĩka agĩkenaga. Amatonyagia kinya harĩa. Nĩgetha waingĩra mwĩrĩ-inĩ mateithie mwĩrĩ. Aratindĩka gũtindĩka. We ti kũhaka. Kũhaka atĩ anga we nĩ maingĩre kinya harĩa. Ũthamaki wa Ngai wonekane. Nĩguo ndakwĩra. Ndakwĩra matu-inĩ tũgakinya tũrĩ arohu. Nĩ kũraya kwĩ mũndũ wĩrĩga kuga nĩ kũraya. Na ti haha. Nĩ kũraihu. Na ti andũ othe makahota. Nĩ amwe arĩa magatoria. Ngai no tũmuone no ũrĩa tũkerana rĩ. Gũtimenyeka nĩ atĩa. Kuo andũ makagũrwo nĩ ihenja. Ona thikũ ici we ndũona nginya makanitha-inĩ rĩu nginya andũ nĩ maracokeria atungatĩri. Ĩni akamwarĩria ũrĩa kwenda tondũ rĩrĩ. Rĩu mũtungatĩri ũyũ nake rĩ akĩhanire ũrĩa ũkĩenda. Aikarire ũrĩa ũkĩenda. Na nĩwe atungatĩri a tene ũrĩa marĩ gĩtĩo we. Marĩ gĩtĩo ona ũngĩonire kara. Kara yo nyene nĩ mweheraga bara. Rũrĩa kũri nũ ũkona mekĩraga kĩratũ kĩa white, thogithi cia white, mũbuto wa white, shati ya white, igoti rĩa white. Iria ironekana. White na gĩtambaya kĩa white. Gĩtarĩ handũ kĩna kare. Nĩ ũthingu. Na nĩ ũkinya airĩtu ao makĩhika nĩo mathiaga kũrora. Kũrora kĩ? Atumia makatwara mũirĩtu garũ. Nĩgetha mũirĩtu akona thikũ mũgwanja cia kũrorwo nĩ atumia kana nĩ gathirange. Atonanĩtwo nake. Nĩgetha mwanake ũrĩa ũrathi kuana nake rĩa akorwo nĩ kũroterwo nĩo kĩndũ kĩega. Mathire makĩona ũrĩ wana. Waikarire ũrĩa makorire thikũ cigarora makiuga Wakiuga thikũ ici ithano nĩ cikare. Me thikũ ya kerĩ nĩyo warogeire nĩ ũhoro. Ndeto icio nĩ twatigana nacio. Tigũcoka kũrora mũndũ. Mũndũ ona ndararoterwo thikũ ici. Kare mũndũ kwenda. Maũndũ marathiĩ magĩcenjagia. Mathiĩte macenjetie. Rĩu tũthiĩte ikĩro-inĩ ingĩ cia anake, airĩtu, athuri na atumia ona kanitha. Ona kanitha rĩu nĩ kũgarũrwo nĩ Gen Z. Guo mokĩte. Na andũ arĩa tũrathiĩ tũciarĩte kahora. Tondũ nĩ mekuga atĩrĩrĩ mwathani ũcio werirwo nĩ athire. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Nĩ aikarire. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno, mĩaka 2000 na ndĩ handũ arĩa aroneka ta mweri-inĩ. Na tũrona aroka na ndaroka rĩ. Nĩ tũkwenda kũmenya ũrĩa athire na ũrĩa agacoka na agoka atĩa. Tondũ maũndũ marathi magarũrũkĩte matirĩ harĩa marĩ. Naguo waganu wothe nĩ naguo waganu nĩ ũkĩongererekire. Waganu naguo no kinya ũngĩkĩongerera. Tarĩu hena mũirĩtu ũrokĩte haha mũthenya wa ira aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩrĩga kuonana kĩmwĩrĩ ithe
na mwana nake mari atatu itagwo threesome ithe na mwana na riu uyu riu na tariu we muthee waku na muhikira mwi nake muramutarura muri atatu ni atia na tingeithi uguo niguo kurathie niguo kuri na riu haria tukinyite urithi uigwe riu na tiga uguo mutumia na mwana na uguo mathi mabanganite tariu anake matarakihika na marikara kwi nyina ukona mwanake turenda kuhikania matarakihika uriga gwatiriri meranaga ate na nyina to mwanake tene angiakinyiri miaka 18 ni kuingatagwo nake rothie piu na ukundukana coke uria kwiragwo njui hure riu uyu araregera oro ku kwi nyina mwanake uyu wina nderu ne kwi nyina meranaga ate na nyina na akinyi miaka 30 ni akinyi miaka 35 ne hau he nyina agacoka andu othe ni mathire makamatiga na nyina to ithe nake ni akuire ndeto maundu ne bekwenda barorwo ni gukubatara kurorwo ni gukubatara mwanake wothe ni ingatwo ni eherio ku ni athi piu athie na kuwa kaethe airetu na kuku ndikane gukijitora bari kijitagirwo ni macamania na iretu to na guo kwena hikio ke muno me ukubara neteire nyanake ta icio tariu to uyu no ria wina nderu ndona ndari na ndu riu rikiareka ti waga ndu tuku tariu uri gwethekithia rethekithia amenya waga ndu ria arakirita ni mundu wina waga ndu muingi ndaroro irio araria njahi na manyama mangi batai kundu baratarirwo uthia kundu magongona irio kuona mwana kikirite irio karigwo mwana ki ukweria aye gucoka atware irio ciku na ukukwo uji power ne umanyuaga amukwana ikombe igire achoka nagekirwo curu wa gukua akua gatware ku na muratora uji one uji power anakia ni maroro na ile ni maroro ne behere marutira wera arai atahudo wera mathigina gae tunagora mathigina ni waganu ni kurutoruru ni waganu riu twaga kwimenyerera generation itu ni guthira ni guthithirite tondu ariri mwanake amenyera waganu munini umenye ona ciana ndahotaga kugia tondu wira wake ni waganu ndenda responsibility ndoni ongia kiugite ndenda mutumia wira ciana igire ngima ngaigua kimwana kimwe kikagotona guku kira kingi kira guku ona mwanake ungi ndakiwira kiuga nyamu ici ni irendio ndwi ici cito wakamarita rimwe ni 300 gaboria tere kamagirwo ku na no ramakaba we muthuri no kawe muthuri ndo inoke waganu na matirenda kuruta wira we are having a generation that dreda kuruta wira ni marenda kuri ario mucii no kuri ariaga nduna tuiretu tuthaka wetu na gukubara othe maratinda nyumba ni TikTok, YouTube, Facebook na ki nyamu icio ciothe ni araingira kaigua humuka akaingira kaigua humuka ringi na gwake bedroom na komeire gite hau waeterire mwanake hau ni wanake ta mundu akihituka hau ri ari nyingira gatanguye nyitite itarara kuja riu reke tukumeka tondu matirenda wira kuja kidogo batira kama ekwirwo atia tona hunjia ni maremetwo nio ahunjia mageri kwaria mararia makaremwo ona taru mothoni-inĩ to no ndithia mothoni-rĩ ni anake igana wonaga kuu na iritu atingi koguo taikoragwo gutikora anake mothoni-inĩ guthio ni athuri na atumia atigwo nyumba thimũ-inĩ no kuhumuka waganu arakihumukira harĩa gĩtĩ-inĩ akaigua ni ahumuka akambika thabarĩ kangi akaigua ni ahumuka kare gucimba akomeire gĩtĩ ukaigua saitani cia andũ no turathi ni tugutoria matu-inĩ na mundu no kuri araria ndare wira ungi araruta ndaracimba ndararima njugu njahi mboco cabaci agacoka kuongerwo manyama mangi hau na tumathubu na tudisati geta ukadisati mundu ucio araikurira irio karigwo mundu uyu ni wira uriku araruta ndacimbaga ndari atia ti mawira ma hakiri tiki no ni raigu ni ahumuka handari haria komete roku
Mundu ucio ti mwaganu. Nĩ waganu. Mundu ucio nĩ mundu mwaganu. Rĩu generation ĩkororwo kũ. Mundu ucio nĩ mundu mwaganu. No menya aciari ngĩmbo nĩ frustrated. Mũno. Ona andũ amwe maraturĩha nĩ njũkwenda mũndũ na brother yake kana sister yake. Tondũ tũĩ ena mũirĩtu ũranjĩria atĩrĩrĩ, you are talking the truth. Atĩ we nĩwe first born kwao na nĩwe wĩ wĩra. Mena airĩtu angĩana angĩ nĩ marĩkirie college arĩa angĩ form 4 matũraga nyũmba TV-inĩ na thimũ na wifi. Na matirahika. Na matirenda kũhika. Nĩkĩ? Na menda athuri mena mbeca. No marakĩigua makĩgamba kũu ũtukũ. Ni kũhũmũka. Ti wĩra ũrĩa makĩrutĩte. Mahũmũka ũguo nĩ wĩra ũrĩa marutĩte. Na rĩu na we wĩ mũciari rĩ, ndũrona mũirĩtu waku na mwanake. Ndũrĩ wamuona. Ndũmũsuspectaga. Ona iria wakwa tene mũirĩtu nĩ waiguaga mũirĩtu werwo nĩ mũciari akerwo we tauma ũkinya harĩa nduka-inĩ ũndehere gacumbĩ. Aya nĩo marerĩkĩria ũhoro. Ndio nĩ thaa 1:30 cia ũtukũ. We tauma, Njeri tauma ũndehere. Ngĩrĩra gacumbĩ harĩa nduka-inĩ na ihenya. Nĩgetha ameone kana nĩ ũgũcogothwo. Aya nĩo marerĩkĩria. Makĩrĩ nyũmba. Nĩ kwĩrigita. Ĩni ahũmũkage hau. Ta mũndũ ũrĩte mĩembe. Ta mũndũ ũrĩte maembe. Ũraigua? Airĩtu wa mũico nĩ gũkũrĩ gũthia. Ĩno nĩ karo kĩnjĩra hena gĩthĩi kĩagambaga atĩa. Ithe iria cia mahiga. Iria cia tene. Cia rũi-inĩ. Tutu. Ndona tũmũrutwo. Mwanake ũyũ ndarahikania. Ndarahika. Na kana mwanake ndarahikania. Na atũraga oro ũguo. Ĩya wakwa ithuĩ nĩ ũkĩiguaga mwĩrĩ ũkaigua atĩrĩrĩ. Rĩu mwĩrĩ ũcio wakwa rĩ. Nĩ ũrabatara mũndũ ũngĩ. Na mũtumia okĩrĩ nake. Na rĩu werĩ gũkũringana na ũrĩa ũgĩathĩtwo na ũrĩa harĩa tũkinyĩte rĩ. Maũndũ mau nĩ ũkũhingĩrio nĩ mũtumia. And that's all. Mwanake ũyũ ũtũraga. Na ndarahikania rĩ. Nena energy. Na nĩ ũrarĩa njũgũ. Akahe njahi. Uji Power. Akanywa macũrũ mau ma Uji Power. Ũkamũkora gũkũ akĩrĩa mathoni melon. Ũkwenda kũnjĩra hinya ũcio wothe atwaraga kũ? Areka atĩa? Toka! Ũrĩcoka kuona mĩbuto haherwo ngarĩte ũũ wonage agũraga mĩbuto ya brown. Rĩu andũ maratigia njuĩrĩ mabura ũguo. Ti mũbuto kia brown. Ona gĩkĩ hau ndũngĩmenya. Wonage nĩyo agũraga. Nĩ waganu. Ate mundu mwaganu. Mundu mwaganu. Moro cicirathi cenjetie tondu riri. Anake rĩu nĩ magĩethaga airĩtu thikũ ici matiretha. Matiretha. Na rĩu tũgĩkũra rĩ, ithuĩ tondu twarekagĩrio tukaria na airĩtu na kũu na airĩtu tutindania nao rĩ. Twagĩtindaga na airĩtu na kũu tũgĩthaka tũkĩaragia nao. No ũgathomithia ũhoro wa moro atĩ biũ ndũngĩhutia mũirĩtu mũtekĩte ũhiki kana mũtaiguithanĩte atĩ nĩ mũgũikarania. Season itũ tũrabahutagia. Rĩu ũmũthĩ mwanake rĩu itũ tũrabahutagia. Rĩu mwanake ndĩronire mwanake ũmwe harĩa taũni erwo nĩ mũirĩtu atĩrĩrĩ, hi daddy, ndĩrona mũbuto wa ikaro. Gwĩtwo ndani nĩ kũratũma mwĩrĩ ũcamũke ũhiagie ta hino. Karĩ mũndũ njia mũthemba ũrĩ. Nĩ mũndũ itarĩ na kũrĩa irĩ. Mũndũ ũcio rĩ. Nĩkĩoigua kinya mũndũ no anyite ng'ombe kana mbũri. Tondũ ndarakĩoneka nginya na mũtumia. Ndaronekana mũtumia, ndaronekana mũirĩtu, ndonekaga na kĩ. Na nĩ ararĩa wega na kanyua wega na gaikara wega. Nĩ maingatwo. Andũ acio megie kũingatwo mĩciĩ-inĩ mathiĩ na kũu mũndũ agetha airĩtu na akamenya kũrĩa gũikara. Nderoragĩra TV ya America mũthenya ũngĩ ngona atĩrĩrĩ, mũciari mwana wake wa mĩaka 30 nĩ aregeire gwake, arathiĩ igoti-inĩ kũmwĩra nyingatĩra ũyũ na athiĩ pio na ndakanoke gũkũ. Nĩ athiĩ pio gũkũ nĩ gwitũ na nyina. Mũthuri agaikaraga wega na mũtumia wake. No rĩu mwanake rumu ĩno ĩngĩ athikĩrĩrio na mũreka na nyũkwa mũthuri mareka na nyina athikagĩrĩrio ũguo. Oete mũtwe na igũrũ ndarakoma kinya thaa 9 cia ũtukũ. Ithe ndagathamara. Ndũkĩmenya kana nĩ ta ndũgũ ya mwana. Ũcio nĩ ũgũrũkiri. Mwana rumu ĩno ĩngĩ na ithe na nyina me rumu ĩno ĩngĩ na mwanake ndarakoma kinya thaa 9 ũkĩrĩti mũtwe atĩa. Ano rorua nirorungaga. Pana. Mwanake ũcio nĩ ingatwo. Nĩ ingatwo rĩ magĩre marũa ma cibora na igoti-inĩ. Na mathiĩ na kũu. Ona gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ kũgĩa na makotonda. Andũ mũndũ akinya mĩaka 14 na mĩaka 20
akandikirwo marua tipio thie agathie na ku mundu agathi kwĩbangira na ku tondu anake uguo urona magikara uguo nikio raigwa mundu ati ni eguthia kanyita nyina tondu riu ni athikiria kaigwa atiriri wira uria raruta guku na mutheni arakuire ri na ni ndiru mwino engire ndeke ndutwarie so sad ndurikidani abomination nigweretwo nigire kuo garute wira uriku garute wira ucio egi kuingatwo ni athie atari ku mecinde ta mau arutagire kundu kuraihu muno kundu kwina iretu na ku eni na thia gomane na wanjirukia njira-ini na wambui managu wairimo mwikuithia wambui wa mathabu Ora cio kwenda rorofio bado bekwenda moro cicirathi cicenjetie maundu mathi macenjetie na aciari riu mambere kuoya watho moko-ini makwira mwanake kana muiretu riu tutiguthi uguo reciria tutingikara uguo ringi riu no turenda kumenya atiriri mwiri waku wi sawa tondu riri nie ni nguciarite na riu haria tukinyete ri ndiramenya mithiire no toronda riu raraithia ri uhana atia mwiri ndikenda kiharo nginya ihu gerehe kahua guthiaga atia nigetha riri andu a mambiri gukinyirwo na kumenyeka atiri marakura ati tondu riu ri ni ta ciigege cia andu twina cio anake matirahikania airetu matirahika anake no njohi maranywa airetu nao no maigirie njohi ni biu ni mambiri na gayism na lesbianism mwanake urona eika na ukona eri sawa na ndukamuone na muiretu umonaga na kimenya no ko mutumia wake hau na ukona ni iganira oro ugu ati aikara miaka 10 miaka 20 ati tigana inake ni wa kanitha ndendaga maundu mahiki eteire Jesu agoka Jesu okekia atia Jesu ekia atia Jesu akiri mwanake Jesu ndatia kuigirirwa maundu ni mwanake onona ngiuka ndungimuhingia Ile ndale mwanake niwe andu batigara mundu ndatitikana muturire mundu ni amathi na athie na njira iria ciagirire amathe ngai kuria angioneka mundu ni amathe wendo kuria ungioneka mundu ni amathe maundu maria mangi kuria mangioneka njuri ati athurira maragiria yuthi haria mbere kai mathire ona wa makigurukire kamangikia marenda yuthi o acio oguo ugithiri tu makaririo ri tiguo mamomoretwo niwe akiri murutu wa wira mukaru to nio baba ini egukiruta wira kukinya kanitha gomane ati metani mbezamanio ithe wa njogi turi wira uria arutite ri arutite wira kihinyo airetu kuuri gutire tu barahuboka kuguo no marauga makoreire ni twendaga ithe wa John na kia tukuruta wira ri we ndureta airetu barenda baba nayo gakena na airetu ayuthi ini ithe wa John arutaga wira gakena ni gutigira ngiri kingi gutiri undu kireka tondu anake nao ri ni ta meremirwo mwanake ona tumistari tugo twakuga ati ni ekwira mwiri matakiri metwo semina matithiaga makaririo merwo ehe airetu watu kwariria muiretu ri twambagio ona tuthiaga u nigetha mundu uhote kugurana ndungihuthira ciugo cihana o muiretu akwende ithuĩ niguo twakorire tukiragwo ni our uncles na mama aria twakorire na anake aria akuru twakorire magatwiraga ehe ungitukwa approach muiretu ri mundu amwiraga 1 2 3 and 4 yes no riu umuthi ri matieragwo uguo riu ona mwanake akirite oro toyu kada toyu ikarite ha agicamani na muiretu na guku muhingu kuma itho kamura sweetheart ona mundu ekuithia ta warunduga ya tetonie to sweetheart ndenda gutiri undu ndararia akirite oro ugu ati uria ndetwo uria ndetwo Riu rake ithe wa John agitigwo ke wanje iki riu athuri magaitigwo to nio mena mistari na mena mbeca onaga gukorwo na mistari mbeca cio ti ukimwaririria mbeca ciho koguo muthuri nio mistari na ena mbeca koguo nio wendo ni kurimira na ndio ikinya turebo twa wendo turia twainagwo tene twa wendo ona ni ukuigua na era kaire tu egitwa ngari kemiti no iri uthio wirore eni o tiga no ukura maitho ri na akamwira wendo ri wendo ni ukuraga na ni uri magirwo ona ke amura true love wait
Wait what? Muiritu akamenya hii ni nongwe. Wait what? Wait for what? Weterereki. Nari. Nari gukiire. Turetereraki. To muiritu no ukurarakura mwanake no ukurarakura. No menya marakura ndakihustite muiritu wawe atambirie kuonana kimwire na miaka 9. Kwena omambageria tene. Na heno ngio ira ndirahustite haha. Abina that 12. Ni ekwambiriria. No gutire mwanake ungikorwo ungihota kwambiriria ihinda riu. Maikarite oro uguo anake guku. Anake ugikora mundu wina thate atari aria muiritu ni wa mwende ni amwendete uguo. Ona iritu to magicikithanio gaikani uguo. Nigetha kuonekia atiriri aguhutia ri kana gugithira ta thabuni. Kana jitoro ratwanyitagira mburi. Atiriri abui kana. Kana makihingirwo. Pero Johnny kora batie gwika. Usiniguze bebe. Ndio na hana turekinya tariri. Tarake tari arake bari hingagiro rubu ĩmwe na muiritu. Riu kamwira ekoguo ũrabatie gwĩka kũu. Eni. Na ko mutigwĩka inyuĩ nĩ haro. Tukumuhura haro. Taro generation ĩgũthire rathira. Nĩgũthire rathira. Ũndũ ũmwe we need to discuss this together. Ndaina kũgucaginĩ ri nathari nĩ kũhingo cirahingo. That is the truth of the matter. Gũkũ kwa the generation is ending. Na andũ marona tari ithe. Nathari gũtirĩ. Tũraria ũhoro tukaria atĩrĩrĩ. Mwanake angĩaga gũkomania na mũirĩtu magĩe ciana gũtirĩ na generation. Generation ni athira. Na riu anake matirahota uguo, airitu matirahota uguo. Okwenda kunjira kwina generation iriku. Riu ni manyitirwo. Riu ona gure kinya handu manyitagirwo. We ni kugia mwana we. Ndwete miaka igithianga kuona wanake na iritu. AI. Eni. Akanyitirwo. Akoka kuhe iritu mbegu. We mbogwenda na wangui. Ni tata AI. Nyumba. Nyumba ihenya. Na maruta nguo. Ndagitari okita. Usajadi. Tonurere. This is too much. It is too much. Anake matirahota wira, iritu matirahota wira. Ndiwinete ru gukinyete. Na wageri kwira anake wageri kwira iritu ri. Matiraigwa. Kanitha-ini mationekaga. Matirathie. Yuthi matikoragwo kanitha-ini. Matirathie kanitha-ini thikũ ici. Matikoragwo kanitha-ini. Koguo atumia nio marugarugaga kuu na athuri magakirugaruga CMA na CWA Women Youth anga na athuri metagwo angatia kama Mothers Union anga mwathani witu rira gacoka anga tukamwira anga tugeka batirabweterera gutire bationa kare gacoka ona batirabweterera okare akora athuri nake akore athuri ukarigwa atiri twina rucio rucio tutire ona muhunjia waita maingi akihunjia ri arahunjirio athuri gwatukai he youth ne aririo youth megutigara na kiaya eri na muiritu umwe na ni tata Jambi eni na nakia ne ngaruya no yungi ni waira gwa kamande ni atatu matigikarite hau meteire mekwiro tondu ucio ni chairman na secretary na treasurer na batienda gucambithia kigongora ini matikarite hau twina generation igubatara kwaririo nirabatara kwaririo muno na mundu aikare hakuhi na ciana ciake I tell you hindira wiriga kuigwa uhiki wa mwanake pio na muiritu ukunjira kwariri ni na tondu ndiria ko ma MC ri turaikara mwanake na muiritu riu ni athuri ona tukiri gitariri akiri athuri na atumia na aria mareka kanitha ri aria taru ni nyonete andu eri uria wa kanitha ri muiritu mageka uhiki na mwanake no makinya kuria gathi karirize mwanake wa muhikia ningi akiriguo ndina muhiki manene muno kana mwanake akahikia muiritu ugikinya kuria muiritu athire bafu agiuka uraigwa akirarama ni kugiriria ametana ku bafu la Lisala uri baikalika ridara ripa ye kadrai kirikari na kwenye kirai ni madafuni kou tani uhule bafu itake umukorage kuwe jaga yakite mathabuni ukama hora mathabuni ucio ni
muhurage cio mutwe koguo ngia nake matigategeire gwikara bafu ndagika 10 I tell you ndukamwitikirike ndagika 10 John nä kä å reka babu toka hungora hau uma wihurire na guku Morojo nä kuthie mundu ucio areka atia babu araikara ndagika 10 babu mundu marä areka ndagika 10 na maĩ mararu na thabuni toka uma na ihenya rä kona taima tokona kä ndakema ya gå itä ria rango umba narua nganja wihurire na gå nja tå rä ko ndakema sekendi thate ciakå ya kana bundi thate cia gwä kubutha ciake ya kerä ya gwä ya gatatå ya kwä hura uma wä hurire nja na ihenya tondå rä rä mathaa mau nä mathire må no tå tiramenya andå ä ma må ndå aikara mabukarige gå namenya ti jakuzi ona tiga jakuzi mwanake wa mä aka 23 araikara babu nä kä areka ndagika 20 ekaga atia babu nä kä ekaga ndaracimba kuo na ndarahanda ona gå tiä wä ra må rute å kä rutä te nenjaga atinda akomete akaingä ra babu enjaga na maĩ mararu na thabuni akanina ndagika 40 ai rä imenja akehurä re kuo yaume andå othe marutire tå rorä atä rä rä we nä wethamba na nä wehura na mwä rä wä sawa tondå rä u ekuma kå rä a gä korogoco arutä te mawä ra mangä baba cingä rwo ciariä ndå rä njagaru biå ndakwä ra ndä ona ndiå ona ndiå å rä a gå kwä ragwo atä mwathani nä agacoka agaicoka oke atä na oke naku ona no kä må agagä kora å rä u ngai no kä må no igä nake tondå andå othe rä u nä ta makä garå kä ona thuri rä u atumia å kä igua makiuga nä ithe wa kamande ekå ingä ra babu ni nyendaga gå ikara hakuhä ataragara ino kamarere kä kamande kana kona rä rä arakwä ria babu baragia nake agä thambaga ndå ikarire babu må no na maina nä ekwenda gå muonia homework kaumanga kagå tha må rango guo wa kamande uba waikara må no nä kwagana nä waganu nä waganu tåmenya må tumia å yå anyongera marikä gå kå rä å tuä kä ndå ekuona toro nä kå hä ta rä u egå ikara ta må ramba rä u nä hingo ya kå hä tana nä hingo rä u ya kå rora å yå arathi nakå å yå ikarä te atä a kä na gä akwa kä hana atä a no gagä kä hutie no hana ta arahutia harä a nä getha rä u akiuga nä ahutie nawe nä wanä rä ire å hå rä te babu mateke matarä maiguä ka ndi kiuga nje haraka toka uma na ihenya rä u ngwiciria ogårä tå ikara tå kä aragä ria ciana citå maikare makä aragä rio maikare hanene nao maikare makä rio na no kanitha-inä mageri kwä rwo anake na irä tu nä mathomi mataragä thiä kanitha o kå rä a marä cario ona korwo megå cario kå ona kana nä mathukuru-inä kana nä nakå nä marä rio anake na irä tu nä marä rio na matukwarä rio nä matige kå heo semina å rä a jesu agacoka nä merwo å horo wa maå ndå ma gå kå thä nä merwo å horo wa kuonana atä mwanake å rä a tå rakå harä ria å tuke må thuri nawe må irä tu tå rakå harä ria å tuke må tumia na nä getha må kinye gä kä ro gä kä kå rendeka no herå nä mbocamindo igä te atä rä rä atä rä rä a å kå rera kahä rä rä a torarera må thuri wa må ndå mwanake å cio å rarera gwaku nä ona tangä tuä ka må thuri wa må ndå må irä tu å cio wä gwaku nyå mba nä ona tangä tuä ka må tumia wa må ndå wä igä rä rä ki å cio wä igä rä rä ki å cio nä guo tå raria å horo waguo atä anake acio mathomithio kä rä ra mathomithio maheo wara wa atä nä ndakora gä kä ro kä ngä a å tuka må thuri rä u
ndikoragwo ndi muthuri na gutuka muthuri wa mutumia nake mutumia ne gutuka muiretu ne gutuka mutumia wa muthuri fulani koguo aheo ati he miario ri ukihana u hari kuhana u ni uri hutio haha ni uri kate riu uthia kuhuti mwana kio gukona arugite ta muhutia na ijembe bari gwatiriri ona vivio uyu agageteithikira ku ari mukora uthia mundu ati umuhuti ni haha wahuti uriga ukamwana kio na ayo kienda mbara ucio kana riu kana bambia gwetherwa andu uria gwagithanagirwo tene riu onda kana ni wethe kana ndwetheri ona mutwara matio totana no kinyo ri hariria mundu tondu kwena anake ingi mana etherwa atumia no atumia acio matikaraga tondu riu mwanake wa muthera muiretu wa murehera nake mwanake athia tu andita sister yake makiari uguo makiaria ri aramwariri uhoro wa macani make makahwa make wake wa biashara ohia hana uguo na mari eri mari kiugo mwana kia kera muiretu rindu kio hoithia tukome muiretu wake hoithia uguo mahoete muiretu nde ukiingira akome mwana kio ukoma hamwe ni arorete nyandarwa na kio ngi akoma arorete kirima kiria kingi andu acio matigacoka kuona na kiroko makora na kiroko na andu acio na kono uhingure meciria mao ukuona umwe meciria maikarite o ni tante nai eta yoro na gutiu ndurathira mbere ndiro ndurathira mbere kontroine aikarite o na kio no ndoreka ya mundu kubavu no muhumburi muhure igo no ciara ruito rorete na kuriu ni guthira twa kwimenyerera ni guthira na wanira uguo wiragwo ni uraria uru tariu ithuĩ kwĩna andũ megũtwĩrore acio ĩno mauge atĩrĩrĩ andũ acio matiakĩagana mũno twĩrwo nĩ kwagana tũragana na nĩ ũhoro ũrĩa kũrĩ tũraria ũrĩa kũrĩ tũraheana ũhoro ũrĩa kũrĩ atĩ anake nĩ maremirwo nĩ wĩra airĩtu nĩ maremirwo nĩ wĩra tũgakĩũria atĩrĩrĩ nĩ kũmanyitirĩra tũrĩ manyitagĩrĩra na rĩu aya kũmanyitirĩra tondũ nĩ warĩa kũrũ tarĩu thaa ici ũngĩra andũ aingĩ mũno na ũngĩra andũ arĩa ma-affectĩtwo mũno nĩ ma-last born mũno a mĩciĩ na rĩngĩ maikara kũu mũciĩ-rĩ andũ arĩa mageretie kũmateithio na matirateithĩka matingĩteithĩka ona wageri kũmũgũrĩra gakua atĩ nĩgetha akĩendeke ona ndarĩ atĩ nĩgetha athere arũka magego maihũrĩte makima na gũkũbara kwĩra iretu sasa maneni mangĩ maiyũ kana mũndũ ũrĩa mũgeragia gũthambia kwa mũciĩ mũkageria kũmũthambia o hĩndĩ kwĩna agendi agoka na kĩmũhuto gĩtarũki gũgũcambithia ona ũgeri kũmũthaĩrĩra atĩ nĩgetha oneke atĩ nĩ acaini atĩ akĩendeke-rĩ ũguo nĩguo gũthũkĩtie makĩria ũrageria kũmũigĩra wĩra ona ũgakorwo na wothe nĩ wĩtangirwo na wathira hena mũthuri anjĩrire atĩ rĩga kũigĩra mũriũ wĩra wa mirioni 2 wa magũrũ na kĩ na nyamũ ya kwendia spare cia ngari arakorire magũrũ 6 mĩeri 3 mwanake akarĩa akĩnyua maujipa mau tũkugaga na ndahikanĩtie ũkarigwo ujipa ici akorwo nĩguo cikĩragwo-rĩ mwanake ũrahũmbũta ici ikombe 5-6 o mũthenya-rĩ ũtukũ na njahĩ baroka gũcũngĩra wĩra-inĩ ũkaga atĩrĩrĩ mwanake ũndũ ũyũ akorwo ti kũhenio tũhenagio-rĩ ujipa ũyũ ndũkĩagĩrwo nĩ kũnyuo nĩ anake na airĩtu akorwo ũguo wĩragwo nĩguo atĩ nĩ wa mawaganu marĩa marekwo nĩ andũ mehingĩrĩte me igũrũ mũno andũ nĩ maganire mũno ona ti kwĩhingĩra ona matehingĩrĩte ithe ndiakwĩra nĩ ũgũcũthĩrie mũndũ harĩa wone ang'ang'athara ike wone agũtha nyeki wĩcirie atĩrĩ kũringĩka Kaĩ ndonire rĩrĩ ndĩretikie ndonire rĩrĩ mwanake ikarire gĩtĩ igongona-inĩ ũguo ndaremenya no kũnyonga manki igongona rĩgĩthiĩ na mbere ũkona agĩka ũguo
Uliga atiriri uria ka Jesu wake okire na ithu guturi ndaraki kana kora ke mundu ke barire ndagura atiriri ni wona ti ati ni kwihitha kinya handu open uguo uragicuthiria mundu kona uyu ni waganu enaguo uyu ni mundu uyu waganu-ini uguo hana thikũ icio no tũragethi gũthuguma mahuti-inĩ ndũra mahuti-inĩ manaku magwĩka atĩa ũgũthi wone maũndũ kũu thĩinĩ ũmakeni nĩguo ndĩrakwĩra mbembe-inĩ ĩni ona ũgĩthiaga ũkarigwo wĩra ũyũ ũrutĩirwo oro gũkũ mĩbira ũkonaga mĩbira nĩ yakinya 70 na kĩndũ ũkoragia atĩrĩ ona andũ nĩ makĩrĩ kĩo gĩikaro kĩmwe kaĩrĩrire nakũ ũkaria atĩrĩ twĩ hamwe kana nĩ atĩa naugĩte hĩndĩ mĩbira ragĩtwo ũrĩa andũ maratetete rĩrĩa njũragia tũraria thirikari ĩkĩrora mĩbira nĩ mĩague rĩrĩa njĩraga aciari atĩrĩrĩ njĩra andũ makiuga makaiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ kuonana kĩmwĩrĩ atĩ nĩ tũraruta ũhoro andũ kwĩgiĩ kuonana kĩmwĩrĩ makũrire onao makiumire bo ya kuonana kĩmwĩrĩ au mera kũu igũrũ rĩu harĩa tũkinyĩte mũndũ ũraria ũhoro wa sex thikũ ici tũroneka twĩ mabara ĩni mũndũ ũrigĩtwo mũno tũroneka twĩ mabara ma biũ mũndũ ũtarĩ ũndũ o ũraigua mareka ma sex taro kwĩna mahelicopter we nĩ ũmĩũĩ ĩyo niĩ ona ndiĩ ndamĩigua ene ngĩretwo thiringĩti te thiringĩti ĩni thiringĩti kĩrabu kĩa harĩa Mũrang'a no yũndũ ũcio ngĩretwo reverse cowgirl all right ngĩretwo atĩa chimpanzee aciari maũndũ mau inyuĩ mũraiga mũtiboĩ acio nĩ moĩ niĩ ana njĩrĩga gũthiĩ handũ ũkĩra ũndũ mũronana kĩmwĩrĩ ũndũ mwanake na mũirĩtu mararũgwo igũrũ ũguo mũgatũngana gatagatĩ rĩera-inĩ makaingĩrana ũguo niĩ njĩrĩga gũthiĩ handũ ngaina he karũmbo kaina gwanga Kifo cha Mende niĩ ngĩthikanire ngiuga Kifo cha Mende ngĩona andũ ũrĩa twariganĩtie nginya andũ oiga ũru mũno ndaigua akĩrwo rĩa nakera ũkũgĩrwo atĩrĩ nĩ kuga ũguo nĩ kuga atĩa ndwakĩaria ũhoro wa waganu Obaya no ona gũthiaga gwetha kũgweta tũcirogani waigua na hau ũguo o kare waigua atĩ ũkagweta atĩ reverse cowgirl mamwe nĩ ma waganu moru na rĩu we mũthuri kana mũtumia ũkuoneka twakĩagana mũno na nĩguo tuonaga tarĩ na hĩndĩ ĩyo wĩ kanitha-inĩ ũkĩruta wĩira Kifo cha Mende tũrorete kwamũkĩra Kifo cha Mende oigo bathaa kwĩra twarĩkia ũnyone wa ũkũria ũrĩa mũkanyũrũga kana gũtumia wetu atĩrenda kwaria gĩthũngũ akĩiga gũkũ kwĩra rugarĩ ndaigua ta ingĩbondikĩti ona kuna ngĩigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ riũa rĩu kau karetha ti kega andũ akawetha kau karetha nĩ aiguĩte handũ hakĩrwo wetha akĩa kũnyita wetha rĩu aiguĩre tarĩ karetha kau karetha gatiroka wega nĩ kũhiũhire mũno kana kweire mũno rĩu ũmenye gũkũ kwĩna ciugo ta rĩu thaa ici no ũigue ũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ twĩrĩga kũnyanduana ti kũnyanduana nĩ kuonana kĩmwĩrĩ kũnyanduana mũnyanduano ĩni anake nĩ moĩ ũguo ta ũrikare manyanduanaga we nĩ ũnyanduanaga mũnyanduano kaicigo icio irauma kũ ĩni kana ũkaigua kinembe no kĩũndũ gĩkĩ kando nĩ ndio koi omera cigo ici mũrathi cikĩrogotagwo gũkũ nĩ ikũmũhĩngĩca mũno ikũrehe thĩna mũno na mũthuri ũrĩa reciria aciari kana mũtumia ũrĩa reciria ũkorwo kana ũkaigua mũthuri akiuga nyuma harĩa kũnyua kinembe njũkĩte kana munyanduano nyuma na hau nĩ ũndũ wa munyanduano ona sometimes ni mwana anakeremenaga atĩ nimekuwa hiyo mechi imekuwa sawa hiyo mechi ũgeciria nĩ mũbira ũrĩa ũngĩ ũrĩa wa Man U na Man City munyanduano nĩ munyanduano
Atumia ito nĩ moyo uguo hihi. Matikio iriki we ndura baking'ang'ira kanitha-inĩ. Kamenya uri mujandue. Wewe ndio ameta mujambuliko kana mutwe. Mutembei. Ukameta atia. Tiyo gũrathiĩte kwĩyugithia na gũkũ gũkĩmocha wende. Wewe kuja. Ĩndĩ weta ũrĩ ũmĩrĩria. Kimocha wende no agweta ũru mũno. Agweta ũru mũno. So ni ndacuthĩrĩria rĩ anake nĩ mabatie kwarĩrio na airĩtu mabatie kwarĩrio. Na andũ arĩa moĩ kwarĩria anake na airĩtu maheo mweke wa kũmarĩria. Tũkũngĩaga ũguo tucokererie generation. Onogo twagũthara ingĩ matharu anini arĩa mekũhota gũtharĩka. Tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte it is too much. Even na tora tũrĩa kwaria tũkiga atĩ o mũciĩ gũti kũndũ gũtarĩ na drugs na nĩ ihoro wa ma na gũti kũndũ gũtarĩ na mũndũ very lazy. That is very true. Very lazy people. That is very true. Ndarutaga wĩra anyuaga yangi thakame na ndendaga kwarĩrio. Yeah. Mũndũ ũcio nĩ thĩna mũtheri. Na nĩ ugaga angĩarĩrio mũno na no anyue ndawa. Nyaticaga. Akauga hĩndĩ ĩrĩa tondũ nĩ ndĩraiguire nĩ mũraria ũhoro wakwa hĩndĩ ĩrĩa mũkaria niĩ nĩ ndĩrutĩire ndĩmũtige. Atũrage ndakirie ndora ngĩguoya. Niĩ nĩ ngwĩitanie. Niĩ nĩ ngwĩyũraga. Ndĩraiguire mũtiranyenda. Kwanja kiu ĩyo nĩguo matinda slogan ĩyo nĩ mahũthagĩra. Niĩ mũndũ wĩte ngui. Niĩ ndĩ ngui. Niĩ nyũmba ĩno. Ngire wake niĩ ngire ngui. Waciarire ngui. Rekwendia guoya. Eni. Ti ũkĩendia guoya nĩgetha heo irio ahorerete na heo wega. Na ngorwo gwĩka mũgate kahako Blue Band. Akĩrĩe. Mũthamaki ũyũ. Eni. Nĩgetha ahote gũtũra wega. Na ndakanyue ndawa na ndakeite. Nĩ athime kiro. Nĩ ona rĩ kugethime. Toyo tora ndo ũmwe. Tũtikĩ tũrĩra ndo ũmwe. Tondũ rĩrĩ mwanake nĩ akũrire, mũirĩtu nĩ akũrire, na rĩu mĩaka ĩrĩa ĩho rĩ nĩ mĩaka ya gũthiĩ mũno. Na njeri itũ mũraikara makĩrwaraga cukari na no matuko-inĩ maya njũria atĩrĩrĩ. Matuko-inĩ maya nĩ marĩa rĩrĩ mũndũ ũraciara ciana gĩcunjĩ kĩnene igakorwo nĩcio cigakwerekeria kaburi. Cigatkũraga. Handũ ha cigatuĩka investment thĩinĩ wa ũtũũro waku. Ciana icio cigatuĩka atĩ nĩcio cigakũria kaburi. Mũirĩtu akahika mĩciĩ ta 8. Wathi kũmwarĩria ũguo akarũgata nyama ya mũrirũ. Ndakoria atĩrĩrĩ. Wani wahikagio. Tondũ nyama ya mũrirũ ĩrogagata. Kũrekagĩrwo na mabati na makaigĩrwo mahiga. Nĩgetha ithabu rĩarũga pa. Kahũra ibati ĩgacoka. Ningĩ kahĩa pa. Ũguo na nĩ aroria biũ. Ndarenda kwarĩ tũmenye atĩrĩrĩ ena ciana 4 na nĩ atwarire mamu ao riko-inĩ. Eni. Ciana 4. Ona hena mũhunjia ndĩiguire atĩrĩrĩ wa mbere ũkĩhenio, wa kerĩ ũkĩhenio, ona wa gatatũ na wa kana no ũkĩhenio. Na agacoka akarehe mahatha. Na wathi kũmũkinyĩra we nĩ mũthee no ũria mũthee. Mũthee kĩ? Baba wao. Orio kĩ? Mahatha maya. Mamu icio. Oria atĩa? Atĩ nĩ mau. Ithe nĩoĩ. Wakĩnjũria kandarĩ ho. Nĩndĩraigua orio ningĩ tondũ nĩtũrakĩona nĩarĩria ũkĩrehe angĩ atĩa. Ũria mũthee. It is not a joke. Thaa ici rĩ tũrakĩra mũtumia na haha gaturi. Na haha gaturi. Thaa ici nyũmba nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũkũmĩhingũra next week nĩ tũgũthiĩ nawe Friday. Mũirĩtu ũcio rĩ magĩte na mwana na ithe ciana ici. Ithatũ. Eni. Ithe mũciari. Rĩu nĩho tũkinyĩte. Nĩ ũramũnyandua. Nĩ mũnyanduano. Na mũnyanduano ũyũ ndũrĩrĩki wega. Nĩ tũkĩrire mĩhaka. Piũ. Tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ ithe na mũirĩtu haha rĩ ona andũ matikĩambĩrĩria kuga ona andũ arĩa maugaga nĩ tũcokie ũhoro wa mĩgiro no ũhoro wake na nĩgetha tareke ngwe rũgano ha rũgũkũmakia na nĩ njũĩ erori tumuonaga tũkĩaria maũndũ ha mũkora no ithako twĩna rĩ mwanake ũmwe gwĩka ũguo ĩ hĩndĩ ĩno ya covid rĩ nĩ nyina amũgĩte na mĩaka 13 nĩ kuguo nyina ena mĩaka 35 rĩ mwanake ena mĩaka igana ena mĩaka 10 those are ena miaka 13 iyo ni miaka iyo ni 22 kuguo cio ni mwanake mena nyina matitiganite riu ri
makikara ri riu hindi no ya covid giothe gutia kihingo kwa hingo ri nyina arutaga wira handu prominent ndikwenda kugweta because that true story boyfriend ya nyina ni aragiuka agoka asa gukihingirwo covid tigwetiro watho ndakunyita hinda kiri ndino ya covid nyina ndakihoreire kuria mena muriu marieri Unudo amunya dua no sa to kure ne kuhinge riu ri mwanake ri makeana na nyina atiriri tondu turi within the compound ri tutithiage swimming mwanake ru na nyina mwanake na nyina na riu ri mena mwanake na nyina ukura tari brother na sister to miake no na nikwaniririe miaka 13 riu ri mathi swimming pool ri nyina ndoe gutubira koguo ri mundu ria we gutubira ri ni mwanake no kuonia uri ungi ni mwanake okuonia nyina na riu nigetha ndo nyina to nyira ari kimuhutia akimunyiti uguo ni ari kimuhutia gukunda akimuonia uri gukoma wega mai-ini na akimuhutia ciero na ki afuroti wega nigetha nyina ndageke atia ndagagendaga ki sink gastori kau to ni from the horse mouth ri mwanake no koguo arora nyina hwaini akaigwa it is not a loving matter, but you know kai no akona riu nyina nake ndakina ni matiki develop attachment na kiona hinde atwa ugikuini mundu agimaraga ri no abatie guthama kwa maitu guo na ndubati kuna nginya nguo cia nyukwa cia thiini nginya na kiota tani kumaria ni ndagi marindi ndingira kwa mami na thiini that is mwanake mundu mugimaru ndagi kuingira nyumba ya nyina torumenya ni atiriri ciega itire hakiri taru ithwe tehende twagimara kinya kureherwo irio wi gitanda-ini gutire muiritu wanyu ngia kureheire na mamu wanyu ndangiokire ku andu aria magutirite kana anake anyu aria me hakui nio maneagwo irio makurehere tondu mundu uyu guka we hare ukomete na uraheo njugu no kaheo ki na nje ici irareo ni aya na matunda ma mathoni meroni na ujike ujipawa ici baranyo ikomba ithatu hinya mwanake ru muringitire gucuthiria muitu uramurehera uguo ni kumuguthukira riu ri muthenya umwe ri mwanake uyu ri marwarite na nyina uguo makigua ngasa makihiukania tondu no ure no muhingire ni muhinge na batuithe mati develop attachment ni matire makihutania swimming pool ni araruta uyu ungi makiambia gukomania nike makomanie holiday yothe nike makomanie thukuru ria cia cokirwo ri ria gwacokirwo thukuru ri gwacokwo thukuru gukioneka mwanake na develop kaundu arenda guikara kenda gucoka mucii arenda guikara gicoka mucii ini una muthenya me boarding ni fujo araruta acoke mucii haria riu aruta fujo ri riu niguo kansora okire kansora oka akimwira riu ri ni ndenda guthi kurora girlfriend yakwa ndigakorwo ni yoirwo ni mundu no cio arari horo wake ni nyina it is nikitu mwire mundurume wothe ukinya miaka ya kugimara ni atie kuingira bedroom kwa nyina ona tiga mwanake ona tuhitu tuonaga tuhitu kiranirio na iretu ri tugukinya miaka iho ri mekonde kweherani ni meheranio tondu ana ihe na airetu ni marathi magathi overboard kuri gukire nake ona tariu ngano tukoretwo tukiaririria na tugika counseling ukaigwa mwanake form 3 muiretu form 1 na no makomanagia uriri umwe ni umwe arakiheirwo mwana ona we ndwiriga kuigwa riri hena ino twahinga hena kamwanake karahirire airetu awa nyina eri na kazi ni imwe ni karamanya andu akomanya andu gekuruta wira muno gakware tona kuri haria na koni karumite churu ujipa na jahi kai na koni karumite churu riu no to trust ciana ici watwarira mama wao aronora gatenderire ni turu twiki tutura turire wega tugathakara mama no ukura ritho gwiciura nikio giatumaga riri
ona Mũgĩkũyũ mona mũirĩtu akinya mĩaka ĩho nĩ materanio na ithe. Eni. Nĩ mathie. Ndigwire mũirĩtu akiuga atĩrĩrĩ radio-inĩ na nĩnjũĩ everybody nĩnjũĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ maratwara nĩ maiguire. Akahũrwo thimũ akaiga atĩrĩrĩ, me I love my dad. Game yake iko juu sana. Game yake iko juu sana. Hado hariku. Hata nikiona Masa naonanga yeye ni mjinga. Hakiana ni Masa no. Ni mathe. Ukona ati wendete ithe. Game ya ithe. Monanaga kĩmwĩrĩ na ithe. Abomination. Githĩtia kũĩ ũhoro turarĩra generation Jehova. Githĩtia kũĩ ũhoro na mwanake taru those boys and girls arĩa macokaga gũtigana na iretu acio macokaga kũmenana ever in their life. Matikenda kuonana rĩngĩ. Angĩkorwo ũyũ ararĩ brother no ararĩ sister na nĩ marakomanagia hĩndĩ ya makohega matiendaga kuonana rĩngĩ ũtũũro-inĩ wao wothe. Rĩu na tũngĩgeria kwarĩrĩria maũndũ mangĩ maumĩte ona kũrĩa kũraihu makĩaga kũrorwo. Rĩu gũcobu hĩndĩ ĩrĩa gũtukire tondũ rĩrĩ he mwanake ũtaragia na sister yao, he sister taragĩria brother, gũkoragio nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ mangĩ makiumĩte ona kũrĩa. Nĩkĩo gĩatũmaga sometimes nĩkĩo njuga atĩrĩrĩ Ũgĩkũyũ witũ nĩ warĩ mĩhaka. Nĩ kwarĩ boundaries. Tarĩu tũguo ndakwĩra atĩ niĩ kuma rĩrĩa ndagimarire niĩ ndingagera thĩinĩ kwa my mother. Ũkũingĩra gwĩka atĩa? Ndingĩingĩra kũu no ũngĩingĩra gwĩka atĩa? Airĩtu na anake matikomaga kũndũ kũmwe. Matigi gũkoma. In fact on a boys kamwana kwambĩrĩria gũkinya mĩaka 10 ona mũirĩtu akũthĩgĩrĩria 8-9 megi kweherania. Namba 2 na nĩkĩo twakorwo twĩna cube citũ kũrĩa gĩcagi. Na ndũgeciete aciari itũ matiamenyaga nĩ twarehaga hiki kũu. Nĩ moĩ. Nĩakenaga mũno. Karĩ njoki. Agetua ndarora. Mũrathoma gĩthomo kĩrĩkũ hau? Ate Vasco da Gama. Okay. Na nekatiriri wa Menza. Vasco nĩ ũrĩkũ? We akabrashi ũguo. Hĩtũkĩte. Nĩ amenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na nĩ aiguaga arĩ wega arĩ mũgeni gũkĩra rĩu ũrĩa mũra sisters na brothers. Mugeni ni aiguaga ari wega. That's cousins or andũ mũno twana host haha rĩ maki introduce kuona na kĩmũrĩ ni aingĩ ni cousins cio ni relatives. Statistics cironania atĩrĩrĩ andũ aingĩ mũno makĩambĩrĩria kũmenyana kuona na kĩmwĩrĩ mambagia kũmenyana ma cousins mao na brothers na sisters ciao. Family, that's extended family. Nuclear extended. Wĩra ũrĩ handũ harĩkũ? Wĩra wĩ handũ harĩkũ? Ũtukũ ciana ũrĩa cia bedroom ciĩ toro. Wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kũu rĩ nĩ ta kĩbutu ũrĩ guaga ũgĩtanda rĩ gĩthire thabarĩ nĩ gũkonyorana. Rĩu ũragia kĩroko atĩrĩ nũcio ũrotaga gũkũ akarota tararia njiguaga tu haba nĩ waganu. Kai tũkinyĩte handũ tũtirĩ na mĩhaka. That is where we are now. Number 2 aciari magakorwo atĩ rĩu matikuhagĩrĩria ciana rĩu. We wĩ busy mawĩra-inĩ maku, wĩ busy. Wekorwo wĩ busy no hĩndĩ ũgakorwo ũgĩbatara mwana ũcio ndũkamũkora ũgakora kĩndũ gĩthiru. Ũgakora kĩndũ gĩthiru tondũ rĩrĩ mũtũrĩre kũringana na ũrĩa ũhana nĩ atĩrĩrĩ thaa ici kuma mĩaka 25 nginya mĩaka 50 hĩndĩ nĩguo ciana ciaku irakũbatara. Wakinya mĩaka 40 ĩyo nawe nĩwe ũramabatara. Ukamakora mahana atia. Hĩndĩ ĩyo magakorwo mahana atia. Yes, you are busy, we busy. Ndũmenya ũrĩa maikaraga, ndũtĩka time kũbondi nao, ndũthikagĩria mabataro mao, ndũmenya ũrĩa maraikara. Ndũmenya kwĩna airĩtu angĩ a wĩra agũrũki marakoma na ciana. Agĩkinya kũu arakora ũrorete mũthee ũguo na ritho riumĩte. Ithuĩ Njoroge nake akahana ta nyamũ nyitĩtwo na nduano. Akang'ang'atha aikarage ũguo arorwo nĩ mũirĩtu wa wĩra. Tonake maitho make maracũthirie tatocie na mahiga meru. Jehova yani tukinyete yani turarehe generation itari na rũciũ. Rĩ gũthiru. Na kutwageri kwarĩria tũrero nĩ tũraria waganu. Na twageria kũmũtara nĩ waganu. Mũraria waganu na mũtige kwaria waganu guo mũraria waganu. Twaria atĩa? Nĩkĩ tũtige kwaria waganu. Nĩ gĩthomirwo nĩ kĩrĩkire. Maũndũ nĩ marĩkire twĩugie atĩa? Rĩu tũkuga atĩ na marona na kĩmwĩrĩ ũrĩa kũu. Ogĩta mwathani. Ogĩtwĩra tutikarie waganu.
we urarira ugita mwathani no maraugiriria ni kuigua mwago ni na we uhehenarite hau na mafurana maku makoikoi na majaketi mataira njira kari ndorari oro batakataka so if you would take care ugia go take care muturire naguo ni uguthie ati ciana ciaku ni hindi we ni hindi cirakubatara that is we riri wakorwo gicibatara ri ni ukaikora ni ugacikora ugakora ki urahariria kikiaru niki ki urahariria ciana ciaku uracirera taru tha ici ri ona ndamanyitaga ciana nikio tuiga atiri let's talk with the children ndiko ciana citu ciatikirwa advantage itikira kwira mwana waku atiriri ungikona mundu roya kiga giake agakuingiria that is mwire point blank that is ugoka unjire ona thukuru niguo mathomithagio makero atiriri nao tondu maundu ni mathukite wona mundu rahuti mwiri waku ukoiga ugatwira nu ukauga kana ukera muciari na ni mwaciari mathikuro ni ciana ri we tatiga baganu tatiga kuga uguo we tumeraga atiriri hia hingo citu kamera atiriri we no we wonaga ciana ciaku ci ciana ciaku andu aya angi monaga ciana ciaku ci sex object that is including ona muritu waku wa wira citaigo kurutirwo wira be there for them mwanake ni agerio njireri ario ni afundithio bata wa wira wa caria anake na andu mohigiriire oro wa kwariria anake na iritu magaceraga gwaku ukamahe time makariria anake aku na makariria airitu aku angikorwo wagete kundu magigiana ona we korwo fast counselor nigetha ciana citu cikore wega nigetha ciana citu cikorwo ci njega rimwe ni twetagwo makanitha-ini kwariria anake na iritu na ringi ona nduri kindu kinene ukuruta ni tigiti ukuruta tau ni ndigiuga kwanyu ro uguo ndigiuga cia kwati njuke kwanyu tegari ate njuke ari wira kwa ri kwaragiria aca ni ona ndira mathina bakwa na ithu hatura maisa bina for free ate come on Sunday ni tukugia na itharimu kana mathaa meri mwaririe anake no yu nake aririe airitu nigetha andu acio makure makimenyaga ni marathi magicenjagia muturire-ini tondu menya riri waganu ukora ni tondu wa kuheo kanya hingo cio thongithiro reria ri ogeimira ukamunya ri ni thia ari koma ri renye rigathira ona andu acio tukwa tukena turia nanu tuthia ndambiririo ro handu o agitikiria kire o agikira ru nginya agithiura tagacoka na thutha that is ithu hau tunanite uguo turorona tunanite uguo tunanite ithu turathi tunanite tuthiite na kuigwa na mahinda maitu ma kunana riu ni hindi marathi kwagirira na kunanu ucio niguo turenda gukinyiria ciana tuithomithie gwika uu no ti wega na tiga turate ne kunana ni guthomithia turathomithia ciana njuri atiri uraya kwariria mwana waku horo wigie kuna na kimwiri na rugari wi mwiri niki mundu toyo uraria njahi na uji power ri ni atete gwika na marenge mangi mbugu cia marenge haya mathiagirwo mbugu cia marenge makaire na ukuheto ona makijo no gua ta ngombe icio na ogwa icio ni tare mwere uhana ogwo umuragi niki wake nduko gua aca atiri undu ora musaja boku ni gucuna mbugu cia marenge aririe kuruta wira reke itwarahuke twakwarauka tutina ruciaro twaga kwarauka tutina ruciaro we don't have tutire anake ni marabatara kwaririo airitu ni marabatara kwaririo na kwirwo meharirie riu tondu menya ni twa gwika uguo ni njetagira muthenya uria ngathi uhiki wa blessing wakwa kana wa consolata wakwa that is kana wa muciare wakwa kana kariuki wakwa ni ngenda kuona makigia mamici yao mici miega twitiage ni undu wa micio miega ona yo tagithura kuracirio no acie ucio niguo unduire witu no riu kwaga mwanake ri muiritu wakwa agagithie ku kwaga airitu ri anake akwa magacoka magurana kugithiti mang'ang'atharira hau kana yo ne kimundu taru mwanake wakwa ang'ang'atharire hau ndimurorage uguo ndi miaka 60 ngario mwanake wakwa na mung'aro ucio ndo ngwira Wala wewe tena mwathani. Ayora iyo kigarura nyina.
Yokiga wewe. Andũ nĩ mekwenda rĩrĩ nĩkĩ twĩkire mĩhaka ya maũndũ mothe. That is very true. Ona he andũ hera bandĩko miga atĩ don't be overrich. Tia ũkĩhonoka mũno. Maũndũ mothe nĩ marĩ limits ciamo. Tia kũruta wĩra mũno riganĩrwo nĩ family yaku. That is. Be a person we consider. Yeah. Yes. Na kũrĩ ũndũ ũngĩhonoka ũkaga gũthiĩ igũrũ. To nginya. Ona marĩko miga atĩ othe manjĩtaga mwathani makaingĩra ũthamaki-inĩ ũcio. Ũngĩhonoka mũno na Ngai nĩ agacũthĩrio ne haha. Na tithu twandĩkĩte. Tithu tugĩte. Ona he andũ andĩke atĩrĩrĩ, ndũtiga gũthinga mũno ndũgũkua. Nĩ ũgũkua mũndũ wakwa. Wakiroka kanitha gwika atia made na ndungiro muhunjia we. Nio karute wera. Unajua made makofu. Magitara beyo thia. Eri na kou. Wera wake ira ararutire. Thank you. Thank you for much for coming. Yeah. Nigena muno hindi ukato ni hota riri kwaria maundu maria real. Niguo. Maundu maria andu marahetukira. Tukahota kumera. Ni wega kumwira. Kwira gwa atiriri ni wega njira kai maita maingi. Nigetha mundu hote gwicokaniriria na icokaniririe nigetha ona akigie na maundu. That is true. Atha icio ana atia? Ni ndi mwega, ni horeire kuhorera. Ndiitangite na mwiri wakwa ni mwega. Na ujipawa. No turakinyua reme kuhota. Na jogo, na jahe, na thorny melon, na mbogo cia marenge. Mundu kuhota kuria ni ari. Na uki. Na mundu aikare we na uki. Na ni mugatofokia kanyama uki-ini. Niko getagwo rukuri. Rukuri. Ukaria karukuri. Ukaigua wega muno. Ini wina mutumia hau muikarite thi. Na mundu na andu makimenyerera ihiko. Andu mamenyerera. We are campaigners ati hiko ni kwenda kumenyererwo. Na ni ciecama. Na ciecama muno. Na we all need each other. That is. Ogore mutumia ucio waku ni murabatarana. Mundu uri twiroreire. Tika ni kihiko kia baba ona mamu wao. Maingiranirie uguo. Ndungiriho. Koguo undu ucio ni wa bata muno. Tondu that is why you are there. Na remwe single Ngai no mwega na nyuna mutwike aciari ega. Nigetha mote kurora family cianyu na maundu mothe mako memega. Ugo horo turikiririe. Thank you very much ndakena mwiroreri wa Ngugi wa Karanja. Achano ya Ngugi wa Karanja. Gacokia ngatho ni njitagwo Chege JM Munjiru wa Bari Agacoka. Na channel yakwa no irakura ya Chege JM. Wina subscribers igana? Riu ndina subscribers 10,000. Wow, congratulations. No irathie kiambataga, na ndirathie ngiuragia mundu kuhota gu subscribe. Ni subscribe. Nigetha twarane rugendo rumwe ona ni ndahaga maundu na ngirio muini no ndiraina. No ndirateithiriria ruciaro na njira ya kuina. Na njira kuheana uhoro nigetha maundu magire. Aria meokete Ngai matiuragira na ninge matitoragio ni uru Jehova ni magitagira mahinda-ini mothe. No ngwira tuhutie ndu wetagwo ona kwerwo ni guthuku ngomwira kwina mwihoko ndiroiga ta Jeremia andu aitu kwina mwihoko ni hinda turiramerio na no turicoka mucii. Icio ciothe wathie thiini wa Chege JM Media ni ukurora uthie TikTok wethe Chege JM Media, Facebook Chege JM fan page kuguo the ni ukorwo kimukinye na njira njega. Saimo atari na Africa no marendia migunda na ndi Saimo tutierigana na ndi mwetha tondu riri he mundu wanjuragia migunda wa radio na guku ikambai eko migunda tena migunda turendia kule gundu to Kanyonyo ni mita nini tu kuma barabara ya Main Highway na kundu kwina barabara kundu kwina thitima kwina mai na ni kundu kwa twari nawe ni twari nawe no riu thutha ucio ndirakimenya kana no itigarire broti icio nicio turarikiriria muthenya umu turarikiriria mweri-ini uyu kuwe korwe hau ni kwenda kia turakwendirie ciringi 350 wariha cash wariha na meri 338 wariha na meri 6420 no urihage oro kahora tukaya namba cia Saimo 0713642221 tukakameikia mbere. Thank you namba to kwe mundu ngigeciria kunginyana namba yakwa tondu kwe mundu ungikira ugo gatiriri muthuri uri ari kende muhurire thimu no na koroti thimu kende muikirie kindu akirumange eni na ni akirumangi gitigithukagia guoya ningere tugaga hititi gukoroka ngoroku nikinjirie tari riu nini undu wakwa gakinjiria namba yakwa ni 0710 141 606 0710 141 606 Chege JM. So thank you very much. Na otogo ndiga twina mwako twina guo Chege kwina ucio mutumia ucio hena mutumia turakira nyumba kure gaturi makomaga andu mugwanja mamu wao na miaka 70 na no thukumagira aya giothe ene iritu akeri na imwana ciake ng'ima andu na makomaga nyumba imwe wake ni 10
kwina cio turamakira kula mwena wa Gaturi na ni urutaga wera mwega muno ni ngeragia hari ingihota ni urutaga wera mwega muno turageri nigetha tumatigithukanure ni tondu wa riri handu tutikire kuona uru ucio guthi na mbena kwahanika ri na turagikorwo heu no twaibati mabati meri mabati matatu ekono tu support ni wanu yothe yatha nigetha tumaute kanyumba kau ga 10 by 10 tumatware thiini wa nyumba njega ni tugucokia ngatho cia manya muno ora kana rufauru mo kurigana na ngengi guteithia kana rangi kira ngengi guteithiriria metha indo ciothe kira ngengi no tuhe gitanda no tuhe kira ngengi gukuonithia ni tugucokia ngatho na basi tucia thimu cia 0794308645 na ni tugucokia ngatho cia manya muno tugutige na Mavo Hill Safaris. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja hama ritwa njitagwo Joe Mucithi na ni nie murugamiriri munene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris. Guku kwa Mavo Hill Safaris wira withu munene ukoragwo wi wa guceria andu Kenya ino withu handu ya ruma hamwe nginya na mabururi ma nanja niguo riu ni personally very expectant waiting to see safari kwa evaro ukime coordinate na ngakera mo tondo safari ya youth yavangwa ni mu youth we are very much happy for that akuthiambera kuboya ngai athiambera kumirathima amen niguo yes he is one of our youth in Thika Diocese. Your branch is in Thika Town. Where specifically? Actually ni Thika Town. Thika Town. Neema niona inaitwa Neema House. First floor. Iko niko ofisi sitosi haria Neema Plaza. First floor room number 28. Along Kenyatta Highway. Na bado ugenda gutukinyira na njira ya thimu namba ni 0718 840 063. na tu yuthi kwa tu social media ri social handles Facebook ona social media ni tokora ni tuithaga Mavo Hill Safaris Instagram, TikTok, Facebook, X koguothe. Yes. We mwega mwiroreri wa tafarira ya Ngugi wa Karanja ritwa reko njitagwo Jimmy Kagoni kuma kure kwa Promito kuria tukwira no gugwakira turagwakira manyumba ma muthemba othe no muthi ni njerete guku gwa Terrain Africa mugunda-ini umwe wao renjirigite gucera mugunda-ini wao ndathiite kundu gwitagwo Miami Gardens na ngiona mugunda mwega muno hindi yo ndathiite kuonera customer umwe witu wendaga gwakirwo kuo akinjira thio nyonere mugunda ucio uria kuhana umuthi ni njerete mugunda-ini wao mweru muno na ndindagia na mweka wa gucera riria mararuguria mugunda mugunda-ini uretwo Liberty Gardens guku mwena wa Matu handu hakuhi muno ndaumara haria Rami-ini haria ndirorota ni ndirona nginyagia ngari ikihituka ndoka ndahituka uguo kwa MCA mweshimwa wa guku ndoka uguo na ti hanene guku mena mugunda mwega muno makiria na tondu wira uria munene andu mangika no wa gwakana na wa guteithania na wa kwiranira kindu kiega ni ngwenda kwirira mundu wiriragiria kugura mugunda gwa Terrain Africa ati haha hena mugunda mwega mugunda uyu ni flat mugunda uyu wina mai mari haha oguku kwa mweshimwa na mugunda uyu wina red soil ni uramiona na ngemiorota uguo kwina red soil uyu ni mugunda mwega na ni mawirigite na mugunda uyu broti marendia otoria marendagia kuria Miami Gardens 350 wona wekira deposit ya shiringi 100 magacoka magakuhe ihinda ria kuriha no makuhe mieri 3 na no makuhe mieri 6 aikoni ukuriha deposit ya shiringi 100 ri mugunda wa 350 ni ta kuuga atia watigia 250 ni ta kuwe ni ta 50 uririhaga o pole pole na nigucerete guku tondu rimwe ria ndikunogera wabici ni gutinda ngirora kuria BQ na drawings na structural na maundu macio mangi ni njukaga kwenda kwionera macoka makauga atiriri ungigura broti nya marakuhe mwe for free ugo no wigire broti 5 ni undu wa kugura nya nino nyende kuringiriria especially andu aria moe ni tumeragira tundu na customers aitu Promito aikoni urenda kuigithia handu ni ni ngukite guku ndugubatara kuona ringi ni ndona na ni kundu kwega please no consider gwika uguo namba ciao ni makoragwo mekirite haha uguo ati no hote kuruthiriria aikoni uretha kamugunda ndakuhithia kindu kana hi handu ngiiga nginyagia tuburi taru nie ni ngwiriragiria ngona ati no nyende nginyagia kuigaga kindu ta tuburi ugacoka ugokokoe kana na kundu guku develop kwa mweshimwe ni haha thutha ndona mici iganona mugunda uyu ni mugunda mwega na ngwiciria ni macagura andu ni macagura migunda miega muno nigetha ati ndukubatara gutinda ugiciria ati maundu maingi mai mari guku na thitima kihingo giki makite na materials kumoro guku kugo gikenda uka develop baadaye ndugathinika muno icon wendaga kira twitaga up country kana kind of country homes then hani handu consider hega muno kiwa moya murathime na mwike wega asanteni sana.